wakwa background tukonaga giki uguo Boni Mobile todaigwa ni turerorerwo na turakavwo ni JCM TV twi live JCM TV wapi nduru ya JCM TV ni mweroragera nekinya goko kwanyu na riu to ni ndirenda tunyitwo ugeni ni nigetha gatuthu atoinire ni ndirenda tunyitwo ni ugeni ni riri ni investors nare omwe kana eri agoku uguo keno nigetha matugeithie mundu gwitwo Jambo Bookshop akoro akuhireirie na ihenya muno na mundu gwitwo Big Brock akoro okite ihenya muno nigetha atugeithie atunyita ugeni goku uguo githati guo na ugethi kwa mundu na wambia kwegangara githati wega gukinyitwo ugeni githati wega kunyitwo ugeni haya riu tuhurire mundu gwitwo Jambo Bookshop makofi mega ageuka gutunyita ugeni na ageuka gukaribisha Boni uyo araria on behalf ya investors agoku guo keno nigetha riu hau hangi tuthitoineirwo guo na tukorwo tuthiete wega haya karibu sana mundu gwitwo Magi keno muri akenu ni tumutia na turaguciriria nduka irauma Nairobi goka ku tutiri arathime Boni gwenda gukwira karibu sana nitukenete niwe we most welcome ina nihuga niyo county 001 na rune twagia fundi 00k twe 001 ndo governor wito ndwe namba k riu twe na namba mwefu itwe twetagwo Jambo Bookshop niwe rai haria thutha wanyu stationery ciothe indo ciothe cia ciana cianyu cia CBC cia wafici twendagia na wholesale tukendia na retail na mafuku manyu tumukavagira for free na ndigwiciria we services ingi mungiona guku keno tiga iricio tukoretwo tugika ngai wa moya murathime ni thengio ni kuonia Boni wendo munene o na Boni guku ni ugutherema na ni njoni ugutuhingurira branch ingi Murang'a karibu sana Boni wa Mobile Spares asante sana mtumpigie makofi tafadhali na tuthie tumugurire indo tondu anjirire ati nona homework ira twekaga ati ya gukamira ciana mabuku ati yo mutigacoke gwika we endagia mabuku make me makaveta makai uguo niguo kuhana riu ndirenda tukorwo tukiinirwo na twina ini aria tukoretwo tuhaririirio ni our DJ acio othe athi anyitithanitie o mundu ifungo igire na chorus tondu ni ingi muno na turenda kunengera Bishop Kanya kega gatuhingurira nduka area iharia koguo DJ helper nyenengereria aini acio tuthiete wapi wamboko wapi keno wapi anguka nayo This is DJ Helper 255 Gai diwa maheni era nirania hingagia chira nero shakene shama era nirania hingagia chira nero shakene shama tuge ameni gai diwa maheni era nirania hingagia chira nero shakene shama tuge ameni gai diwa maheni era nirania hingagia chira nero shakene shama wapi nduru aigeta jeta cia matuine na Ngai mwega ni ahingirie aigeta jeta cia matuine na Ngai mwega ni ahingirie tuge ameni Ngai diwa maheni era nera ni ahingagia chira nero ciake ciama tuge ameni Ngai diwa maheni era nera ni ahingagia chira nero ciake ciama Israeli yakanaruto komboine amaura minyamaro na Ngai mwega ni ahingirie amaura minyamaro na Ngai mwega ni ahingirie tuge ameni Ngai diwa maheni era nera ni ahingagia chira nero ciake ciama tuge ameni Ngai diwa maheni era nera ni ahingagia chira nero
Watu wa Manchester United wewe. Weka juu. Mkono tuone. Weka hivyo. This is DJ Helper 254. Wapi nduruke? Weka. Haya tuone wote. Tuone. Yesu Kristo hakuita kuokoe. Siwasiki. Wachane na dhambi ya kuokoe. Siwasiki. Wachane na dhambi ya kuokoe. Weka makofi yetu. Baba na mama Bwana Yesu awaita. Waokoe muachane na shetani. Hata nyinyi vijana mtaokoka. Waokoe muachane na shetani. Newega sudu. Watu wa Arsenal wapi kelele? Kuna pressure sana. Hata waganga Bwana Yesu awaita. Waokoe muachane na uganga. Alikufa kwa sababu ya dhambi zenyu. Alikufa kwa sababu ya dhambi zenyu. Newega sudu. Haya kwa kaiboro guayangu. Inua. Wacheni tutii sheria za Mungu Baba. Kwa sababu hizo ndizo za tuongoza. Tusizivunje sheria za Mungu Baba. Kwa sababu hizo ndizo za tuongoza. This is DJ Helper 254. Wanatima babi Bwana Yesu awaita. Waokoe muachane na ubabi. Waokoe muachane na ubabi. Newega sudu. Atiati. Weka mikoni. Bwana Yesu ndiye mchungaji wangu. Sitapungukiwa na kitu hata kamwe. Unilaza katika majani mabichi. Unilaza katika majani mabichi. Newega sudu. Haya kwa kofu. Wapi ndio ya kido unataka wewe? Wapi makofi jameni? Ona makofi. Ona makofi ndio ya mtu akumono. Oyo. Twende. Ona makofi. Kai mwega. Wapi kelele ya bodi wewe? Tole kapia. This is DJ Helper 254. Nino nimekio mwanga nitondo ni wadu. Tire ugeoto no kia moko ine mambo maiga. Oyo tatato no kia oyo tatato ase. Kera toko ye ni boka itura no nawe. Eko bonito kidogo wewe. Kai mwega. Emikaelie nere sitania ile igoro. Yorione ruona ke moikoro kiale. Endiare me igoro makera nago kode koihora moti no krendege katea. Enone mekia mwanga ni tondo ne waruti. Ogeoto no kia moko ide mambo maiga. Oyo tatato no kia oyo tatato ase. Tatato kweye ni boka iturano. Asante. Wapi kelele ya mtani wewe? Twende. Haya. Niguina rwiboruru kwerekereirie. Owe Ngai mubi wa thĩ no na igũrũ. Nĩnjũĩ wanakiria matĩna maingĩ. No kwĩhĩndĩ ndarĩraga kĩũria gokarĩ. Ĩgithĩ warĩ ũndeithie. Ĩgithĩ warĩ ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda. Ndakarore ndatũire nyune gũthimwo. Ĩgithĩ Ngai warĩ ũndeithie. This is DJ Helper 254.
kumbe rĩrĩa ndageragira macio narĩo meciria-inĩ maku ndwanjeretie ĩgithĩ warĩ ũndeithie ĩgithĩ warĩ ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda ndataro rĩrĩa tũire nyune gũthimwo ĩgithĩ Ngai warĩ ũndeithie. Haya, piga makofi vizuri. Jehova mwega ningĩ mũtugi nowe wagucĩrĩirie na niĩ ngĩgucĩrĩrĩkana kũrĩ we na ngĩtuĩka waku nĩguo ngũkumagie ona ngũteithagie mwathi wakwa na makĩria nũmagĩrĩre uge wakwa ona ingĩĩta njuge ndigakũgweta kana njage gũkaria ũhoro waku ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ nĩ njiguaga ĩgĩcinwo nĩ mwaki wa hinya waku ĩgĩcinwo nĩ mwaki wa hinya waku kũrĩ maũndũ njiguaga niĩ ngaremwo nĩ gwĩtiria ngaigua ngoro yakwa ĩgĩa kana ngagĩa na ruo rũingĩ ndaraũkĩrwo nĩ cia arĩa megĩcabanio mena muoroto wa gũthũkia ngoro yakwa ona ingĩĩta njuge ndigakũgweta kana njage gũkaria ũhoro waku ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ nĩ njiguaga ĩgĩcinwo nĩ mwaki wa hinya waku ĩgĩcinwo nĩ mwaki wa hinya waku. Haya, tuimbe vizuri sasa. Ngai mwĩki maũndũ manene matangĩtuĩka na nĩkĩũgeka maũndũ ma magegania matangĩtarĩka we nowe watambũrũkirie igũrũ na hinya waku ũgũthũkaga na mũgambo karĩria matũgũkage. Haya, tũinamwe Ngai mwĩki maũndũ manene matangĩtuĩka na nĩkĩũgeka maũndũ ma magegania matangĩtarĩka. Haya, piga makofi vizuri. Wapi duru ya Boni? Horano hebego guo. Haya, piga makofi vizuri. Aileria watu akwaria nĩ waragia na njĩra nyingĩ no ejiro najarĩirie nayo ndĩro igakũthikĩrĩrie nĩ ũrakũthũkĩire no racoko najarĩirie no reri ũranjĩra mwana wakwa korwo nĩ ũrĩ matũthikĩrĩria nĩ kũrĩ andũ niĩ ngũtwara nĩ kũrĩ andũ nyendaga gũgũkiria ĩngatana kĩo ũtekũnoga niĩ mwene nĩ ngatũmũrĩkie wega ondegete gũtũnjigue mataro maku nĩ ũranjĩrire atĩ nĩha nĩ ũndũ ũmwe wendete mũno na nĩ ũgũkenagia nĩ wendete iko ciothe ngoro eraga nĩ kĩnyia ndaigua ciugo ici mwana wakwa na niĩ nĩ njũĩ ndũkerira nĩ kũrĩ andũ niĩ ngũtwara nĩ kũrĩ andũ nyendaga gũgũkiria ĩngatana kĩo ũtekũnoga niĩ mwene nĩ ngatũmũrĩkia. Haya, nĩmũkwenda tũinagariorana. Tũinagariorana. Ambararia moko maku wega ũguo. Ndanaigua na matũ makwa we ũrĩa wĩkaga maũndũ aneka hĩndĩ ĩyo ya tene Ngai wakwa nowe waingatire thũ iria ciathĩnagia Haya, toina. ndariũrana na arĩa mara
Wiki ciakwa na cikarũgama mani. Haya, toine. Gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai. Arahũka oe kona itimũ rĩaku rũena. Arahũka oe kona itimũ rĩaku rũena. Haya, ndio guo. Fanya hivi. Wewe fanya hivi wewe. Tuibe ya mwisho. Makinya makwa oĩ nĩmarũmanagĩrĩrwo namo. Ngaremwo nĩ gũtuĩka nĩaing'ara twairia wanjĩrĩire. Athingati na ũrũme na ihenya Ngai marũgamie. Ngariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai. Arahũka oe kona itimũ rĩaku rũena. Asante. Arahũka oe. Makofi. Yogano ideda obimbo. Irina morigiti. Nandaro kidiano kamodia. Uriana morigiti. Morigiti arehuwe. Detezo morigiti. Morigiti arehuwe. Owazei morigiti. Ike majea nute wira. Majera